Icera-inĩ ritũ nginyagia gĩcagi-inĩ kĩa Mayani kaunti-inĩ ya Makueni tũracemania na andũ a nyũmba arĩa maracakaya gĩkuũ kĩa mwana wao Chalo Bobu. Kũringana na mũrũ wa nyina ũrĩa mũnini nĩwe James Maruki mamũkĩrĩte ndeto ĩno na kĩeha na kĩmako kĩnene kuona Bobu nĩ mũndũ ũrarĩ mwĩrutĩri wĩra atarĩ na mũthutũkanio o wothe. Sasa kile tunasema kile kimefanyika jana ni jambo la kuhuzunisha sana. Wakili ambaye anafanya kazi yake na mtu ambaye ni wa kutumainiwa namna hiyo nimetaja, kuuawa na wahuni sio jambo zuri. Wakiri Bombu akoretwo arĩ mũrutani wa gĩthomo kĩa watho University-inĩ wa Nairobi na thukuru-inĩ wa watho nĩguo Kenya School of Law, na oho ararĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mwanya ya gũthikĩrĩria macira ma ciama cia ũteti. Mbali na uwakili, Kyalo Mbobu amekuwa pia ni lecturer wa University of Nairobi. Kyalo Mbobu ameandika kitabu cha The Law of Evidence. Kyalo Mbobu amesomesha Kenya School of Law. Kyalo Mbobu alikuwa chairman wa Political Parties Tribunal. Kĩama kĩa mawakiri Law Society of Kenya nĩ gĩkũmithĩtie njũragano ĩyo na kũũria rũhonge rwa DCI rũtabanie ũthuthuria mũrikĩru na wa naihenya nĩguo mawakiri macokwo nĩ ũhoreru, kuona nginyagia rĩu gũtiramenyeka kĩrĩa kĩratũmire wakiri ũcio oragwo. Kwa hivyo tunaomba serikali ichunguze hiyo jambo, iangalie kabisa na hao wahuni watiwe baroni na hiyo jambo la aina hiyo likomeshwe. Ũthuthuria wa mwĩrĩ ũgĩbangĩrwo gũtabanio o ũmũthĩ tarĩki 10 nyũmba-inĩ ya mĩĩrĩ ya Lee Funeral Home mũciĩ wa Nairobi, gũkũ rũhonge rwa DCI rũkiuga ũthuthuria mbara nginya nĩ wambĩkĩtwo wa gwethana na arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.